Okay, njĩtagwo Apostle Ndũra wa Rũingĩ wa kanitha ĩtagwo The Synagogue kana Crusaders for Christ. Gũkũ kũndũ gũgwĩtwo Nairobi, nyũmba ĩgwĩtwo Coffee Plaza. Coffee Plaza ĩkoragwo barabara-inĩ ya Hillslas Avenue ĩriganĩtie na nyũmba na kũrĩa kwĩ mabathi ma Izecoach. Rĩu ũngĩũka kũu nĩ ũgũtũkora. Nĩguo tũkoragwo na aba Mercy, tũgakorwo na ma Wanjikũ, na ma Gathoni. Ĩni akũrĩa gwitũ Nyeri. Rĩu no ndikĩrĩ na ũru. Ndĩgũkorwo haha nĩ andũ mokĩte nĩ ba Mercy TV. Ici nĩ ciaingĩha mũno. No itikĩrĩ na thĩna. Yes. Gĩtũmi kĩa mũno gĩa gũkorwo na interview ĩno, tondũ no ti interview, ti show ta ĩrĩa twĩkaga na ba Mercy. Ona gũtuĩka nĩ ndĩronire nĩ mũradimandi mũno kũdimandi, but nĩ kũ-discuss the state of the nation. Nĩgetha andũ tũhote kũmenya nĩ kũ tũrorete na nĩ kũ tũthiĩte. Nĩndamwĩrire oro rĩngĩ niĩ ndirĩ prophet. Arĩa maugaga atĩ ndĩ araria kana nĩ ararathire na maũndũ matinahinga, niĩ ndirĩ prophet. Niĩ ndĩ commander. Na gĩtũmi kĩnene mũno gĩa gũkorwo na gĩikaro gĩkĩ nĩ maũndũ marĩa me mbere itũ marĩa megũkorwo makĩhianĩka kana mahianĩkĩte kana merĩgĩrĩire gũkorwo marĩ ho. More especially kahinda-inĩ ga kuma December nginya mweri-inĩ wa gatatũ, andũ mũndũ mũhoi ũĩ kũhoya nĩ tũhoye mũno, tondũ kwĩna gĩ-transition, kwĩna kĩũndũ kĩho, kĩhuhũkanio kĩnene mũno gĩgũka, na kĩhuhũkanio gĩtegũtiga bũrũri wĩna thayũ mũingĩ kana kĩhuhũkanio gĩtegũtũma andũ maikare marĩ ega. Ndamwĩrĩte mbere-inĩ o kahinda ngĩmwĩra nĩ gũgũkorwo kwĩna kĩhuhũkanio kĩa mbere, kĩhuhũkanio gĩa kerĩ na kĩhuhũkanio gĩa gatatũ. Gĩa gatatũ nĩkĩo gĩroka kũrĩkia threthi na nĩ gĩroka, na kĩũndũ kĩu rĩ nĩ gĩgũkorwo kĩna maũndũ maingĩ makuruganĩtie, nginya maũndũ ma thirikari cia na nja, maũndũ ma thirikari cia thĩiniĩ, na ũguo mũhũri wa biacara nĩ ekwenyenyio, nĩ egũkorwo agĩkorwo tũhiciu-inĩ ta tũu ũguo tũtarĩ twega, tũtarĩ na gĩkeno kĩega. No kĩrĩa mũno kĩna bata mũno nĩ kũmenya atĩ Ngai arĩ hamwe na ithuĩ. Ũngĩona Ngai akĩguũria ũndũ ũcio, twĩna ũhoti wa kũũrũgamia atĩ ona ũngĩũka ndũgakorwo na hinya ũcio. Ũguo nĩ kĩrĩa ndĩrenda kũmenyithia nĩ andũ metagwo intercessors, ahoi, mũndũ wothe mũhoi, mũndũ wothe ũmathaga Ngai. Gaka nĩko kahinda karĩa ga kũmatha, mũtigakome. Na maũndũ maya mena kanitha nĩ mũronire na ngucanio ya president, nĩ aneo mbeca nĩ acokia mbeca. Harĩ ũngĩ ningĩ ũranĩirwo mbeca ndarĩ acokia, nĩ arerwo acokie. Maũndũ maya mothe nĩ marĩ ho na nĩ marĩ ho. Ngai nĩ ararutĩra wĩra kanitha, na kahinda ga kanitha kũbangũrwo na kũbangwo nĩko gaka nĩ gakinyu, na transition ĩno nĩ ĩkwambia gwĩka kuma January. Nĩ gũkũ kwĩna transition nene mũno ya kanitha na thirikari cikĩrũa, o ũguo cithiĩte nginya mweri-inĩ wa gatano, mweri wa June hau nĩ hekũgĩa na maũndũ mangĩ manene mũno megũkorwo mekũrehithia ituĩka inene gatagatĩ-inĩ ga thirikari na gatagatĩ-inĩ ga kanitha. Na ituĩka rĩu rĩatuĩka rĩ rĩkũrehithia kĩndũ gĩgwĩtwo kĩgongona. Kĩgongona nĩkĩo gĩkũrũgama, makanitha nĩ mekwaga hinya, nĩ mekũagithio. Ũguo gwakwo kwĩ kanitha na kanitha ti kĩgongona kĩa Ngai nĩ kwaga hinya. No angĩkorwo nĩ kanitha no nĩ kĩgongona kĩa Ngai, nĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere o wega. Rĩu nĩmo maũndũ macio ngwendaga mũno andũ makare makĩmenyaga. Tondũ wa kerĩ kwĩna shake up ĩno ĩrĩ kuo, nĩ ĩgũthiĩ mũno, nĩ ĩkũrikĩra mũno ũndũ ĩtegũtũma tũkorwo twĩna gĩkeno mũno. Na ũcio ũngĩ na nĩguo muhimu mũno, nĩguo gũtũmĩte mũno ngorwo ngĩenda tũcemanie na andũ aya, nĩ ũhoro wa mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta. Nĩ mũĩ na nĩ mũgathe ndenda kwarĩria president, former president, no in the spiritual realm, kũringana na ũrĩa niĩ njũĩ nĩ atĩ bado nowe president. Kũringana na ũrĩa njũĩ, niĩ ndinakwĩra wĩtĩkanie nani, na ndindakwĩra atĩ ũguo nĩguo kũrĩ. Niĩ ndakwĩra ũrĩa njũĩ, bado nowe nĩwe president na ndarĩ aneana mũthĩgi. Ũguo ũthamaki ũrĩ o moko-inĩ make, na ũthamaki ũrĩ moko-inĩ make kwĩna gĩthĩna kĩho.
githina gĩa gũkorwo atĩ aga kũneana rĩ, mũthuri ũyũ nĩ atigirwo na marakara maingĩ mũno, tondũ andũ aingĩ nĩ mamũrumire, andũ nĩ marĩire mbũri ciake, nĩ erirwo maũndũ maingĩ mũno, nĩ anyũrũririo na akĩonekana ta atarĩ mũndũ wa bata. Niĩ ona nĩ ndarĩ ũmwe warĩ wa kũmũnyũrũria, ndarĩ ũmwe. Rĩu mũtigakinde mũkiuga atĩ nĩ twathire kwa Ruto, twathire kwa Ruto tũkĩmenyaga twathi kwa Ruto, na tũtirĩ na regret. Niĩ hakwa ndirĩ regret ona ĩmwe, no harĩ kaũndũ na harĩ ũndũ ngwenda kwĩra mũthuri ũgwĩtwo Uhuru, tondũ mũthuri mũrata wakwa mũno. Ngai arauga atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ nĩ bũrũri wake, na bũrũri ũyũ nĩ bũrũri arekereirie nĩ ũndũ wa revival ĩrĩa ĩroka kana ĩrĩa yũkĩte na ĩrĩa ĩrĩ gũkũ. Nĩ gũkorwo ũthamaki wa Ngai, ũthamaki ũrĩa tũrerwo wa thayũ, already nĩ mũkinyu, na mũthamaki ekuo na nĩ wambĩrĩirie kũruta wĩra. No nĩ harĩ kĩndũ kĩmwe kĩrahianĩka kana gĩkoretwo kĩrĩ kuo ũndũ mũritũ. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa marakara marĩa mena mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta. Uhuru nĩ arakaririe andũ aingĩ na andũ aingĩ nĩ mamũrakaririe. Mũnyito ũcio wa marakara macio enamo, kũrakarĩra andũ mũno, nake kũrakarĩrwo mũno, nĩkĩo gĩtũmĩte kĩũndũ gĩkĩ gĩothe gĩa bũrũri gĩkorwo kĩhiana ũguo. Nĩkĩo ũrona bũrũri ndũrĩ na thayũ, tondũ in the spiritual realm, mũndũ ũgwĩtwo Uhuru bado nowe president wa bũrũri, tondũ ndarekereirie ũthamaki, arĩ ona ũthamaki. Koguo ona mũndũ ũgwĩtwo Ruto ndarĩ atuĩka mũthamaki. Nĩkĩo ũrona rĩu haha he mũndũ woete Bibilia akoya rũhiũ no ndarĩ na ũthamaki, na haha he mũndũ ũneanĩte rũhiũ na akaneana Bibilia no nĩwe wĩna ũthamaki. Kĩũndũ kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte gũkorwo kwĩna wagagu na kũgĩe na maũndũ maritũ ma kwagithia thayũ thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo, na ma kwagithia thayũ andũ arĩa me bũrũri-inĩ. To thirikari ĩkwaga thayũ, nginya we na niĩ nĩ tũkwaga thayũ igũrũ marakara ma mũndũ. Ũguo na nĩ tũrĩ na maũndũ marĩa tuonete nĩ takoretwo agĩthiĩ na mbere na treatment ĩrĩa ĩtũmĩte ũkona nginya ndarĩ na njuĩrĩ mũtwe, ndarĩ na, nĩ ũkuona andũ nĩ mara speculate makauga nĩ cancer, makauga whichever the disease it is, that is not my problem. Atĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩrwara, na nĩ pole sana, na challenge nĩ ikoraga mũndũ ciĩtagwo health challenges. All of us we have health challenges. Na no mũno matũmi kĩrĩa gĩtũmĩte maũndũ macio ma aggravate kana mongerereke kana ũndũ ũcio ũkorwo ũmũnyitĩte na njĩra nene mũno nĩ marakara marĩa mũthuri ũcio enamo. Ngai arauga ũrekererie marakara marĩa wĩnamo na wohore bũrũri. Nĩ wahĩtĩirio, nĩ twakũhĩtĩirie na gũtirĩ mũndũ nĩ twĩtĩkagĩra nĩ twakũhĩtĩirie, onawe nĩ wahĩtanĩirie, tondũ gũtingĩgĩtuĩka wakĩrĩ mwega 100%. Na maguta marĩa ũkuĩte, maguta marĩa namo na marĩa ũkoretwo namo nĩ macũngĩrĩirie mũno kũnyarirĩka kwa kũnina kĩnyarirĩko kĩu. Etia mũcemanio wa andĩki magathĩti kana andũ a mohoro othe mete, warĩrie bũrũri, ũĩre bũrũri woni waku, wĩre bũrũri ũrĩa we warakaririo nao, harĩa waturĩirwo, arĩa makwarĩrie ũru, arĩa marĩire tũbũri twaku, arĩa mekire maũndũ marĩa marĩire, ona arĩa matunyire maitũguo security agĩtigwo arĩ exposed, othe acio mareke, tondũ kĩnyarirĩko kĩrĩa kĩnyarirĩkwo nĩ andũ acio othe nĩ ũndũ wa marakara marĩa marĩ ngoro-inĩ yao. Na nĩ wĩkĩrĩ ngoro gĩtihotanaga. Ũguo point yakwa kana ihoya rĩakwa kũrĩ we, ũkora wa Kenya, ũguo wohete kana ũguo wĩna marakara macio wĩ namo nĩmo magirĩtie revival ĩrũgame na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Warĩkia kuohora bũrũri, ũthiĩ nginya harĩa waheanire etagwo Kĩambuthia, ũcemanie na athuri marĩ kũu, nĩgetha mwamũre mũgũnda ũcio nĩ ĩka 100 ndwathire kwamũra, wamũre mũgũnda ũcio
nigetha uneane muthigi urute wira uria Ngai endete. Otherwise Ngai akwende na akurathime, na niturakuhoera kuhona, niturakuhoera thayo wa mwiri na wa ngoro, niturakuhoera thayo wa meciria, niturakuhoera Ngai agutheremie na atheremie indo ciaku. O githii na mbere kwibanga guka kwariria bururi, waririe tu baba itu, ariria bururi, ariria ciana ici, tondu bado ciri rungu rwaku, cietereire mugambo waku nigetha thayo ucoke na magie na urumwe na utongo gie, buthio gie na kirathimo kigie, nigetha uthamaki ugie tugukari tugikinya mweri wa gatano ri weka uguo Ngai arauga, tugikinya mweri wa gatano Ngai ni agakorwo ohorete bururi uyu na akahanda uthamaki wa thayo. Uguo we niwe bunguro ya uthamaki wa thayo, na nowe ubunguro wa kuha uthamaki ucio. We niwe ungigiria uthamaki ungire kana utume uthamaki ukinyanire. We niwe wina thayo wa bururi, na we niwe wina ngui cia bururi, we niwe wina tha cia bururi, na we niwe wina maithori ma bururi. Uguo ndiwikare thi wicirie, ni njui ni uri atari magutaraga, ni njui andu mwaranagiria nao, na Ngai wa moyo ni egukurathima thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Thai muthuri. He mundu na kiuria? Yes, nduge kiuria. Na wagweta uhoro wa president. Andu ake mwendera na ithuĩ andũ anini nĩtũramwendera mũno. Nĩekũruta mai gĩthurano gĩgoka angĩaria. Ti gĩthurano gĩgoka, mũrĩa ũkũneo gĩtĩ-rĩ no wĩna cabi ciaku mũgucio, no wĩna final say. Na final say nĩ tondũ mũthĩgi o ta ũrĩa hingo ya Michuki amũtwarire kũrĩ athuri na athuri makĩmũnengera mũthĩgi kĩama gĩa KCE, Kikuyu Council of Elders, na arĩa angĩ marĩ kuo na atonyi na athĩnjĩri Ngai, rĩrĩa macemanirie makĩmũnengera mũthĩgi ũcio-rĩ, mũthĩgi ũcio nĩ authority, na authority ĩyo ĩrĩ ho-rĩ nĩ kũmaanisha ataneana authority ĩyo bado no ũnyitĩte kĩbacabi icio. Ũguo kĩrĩa kĩho nĩ atĩrĩrĩ, ni ona maundu maya kibugukanio giki gikuo instability ĩrĩa thirikari ni ya Ruto, maundu maya ũrĩa maretwo Gen Z, maundu maya mothe ũrona bũrũri-inĩ niwe gĩtũmi. Nĩ ũndũ anyitĩte ũthamaki rĩera-inĩ in the spiritual realm, no physically ũthamaki wĩna mũndũ ũngĩ. Rĩu haha gatagatĩ hena gap ĩtagwo vacuum, na hanagia vacuum nĩ hatigĩaga thayũ. Hihi no weta president Ruto agakorwo akĩhakanĩrĩra harĩ mabacana ma Kĩhicho nĩgetha makorwo makĩmwamũkĩra rĩngĩ? Ũrĩa gwĩkĩte nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Ruto nĩ mũhatĩrĩria gakona-inĩ kamwe. No ũteng'erio ũhĩtwo ũrĩa twahĩtaga gathungura, gakahĩtwo na kũu gakahĩtwo nginya mũgakaingĩria handũ gakona-inĩ gakorwo rĩu gatirĩ na ũndũ ũngĩ getereire gũkua. Hau nĩho mũndũ ũgwĩtwo Ruto akinyĩte. Kwĩ hingo twamũkanirie mũno nĩ twamwarĩirie atigane na mũndũ ũgwĩtwo Raila na atigane na mũndũ ũgwĩtwo Gachagua, tondũ mũrango ũyũ ũhingũkĩte-rĩ ũrahingũkire tondũ Raila nĩ mamũtiriki akĩingata Gachagua, rĩu nĩgetha mamũ expose atigwo arĩ njaga macoke mamũringe. Nayo kanitha agĩcoka akĩhenio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wamungata na akĩrwo nĩ andũ arĩa angĩ hũra kanitha, na akĩnja kũhũra kanitha. Rĩu tondũ nĩendagwo plan ĩrĩa yarĩ ho yothe na ĩrĩa ĩrĩ ho-rĩ nĩ kũ make sure by the time election tũgĩthiĩ-rĩ ndegũkorwo ena mũndũ ona ũmwe. Ũguo nĩ mbara instigated ya gũtũma ndakagĩe mũndũ ũngĩmũsupport. Nĩkĩo ũrona arokĩrĩire makanitha, namo makanitha maramũkĩrĩra. Ta rĩu nyonirie ũmũthĩ makiuga o ũrĩa mekire Gachagua, ũrĩa Gachagua aratecekire na akona ũguo megũteceka. Ũguo kĩu nĩ kĩrumi, kĩu icio nĩ mĩgambo ya makanitha na ti mĩega. Arabu aracoka aratũma mũndũ ũgwĩtwo Bosire athiĩ akarume mabishofu. Bosire nĩ gacangiri ga kawaida na nĩmo gakoĩ, na nĩ gatumia tũrĩa twĩtagwo tũrĩa tũmũrogi. Iga mũtumia mũrogi, gatumia tũrĩa tũmũrogi. Rĩu gatuĩkĩte nĩko gekwarĩrĩria mũthamaki wa bũrũri. It is very unfortunate, very unfortunate. Koguo ndarĩ rĩngĩ judgment ya thirikari ĩno nĩ umĩte na no nginya ĩthiĩ, na gũtirĩ mũndũ ũkũmĩpushi nja, gũtirĩ mũndũ ũkũrũa nayo, no ĩgũthiĩ. Harĩ makanitha-rĩ nĩ marakorirwo makĩheo mbeca. Hihi nĩ ũrona ta marakorirwo makĩhĩtia na gũkorwo makĩamũkĩra mbeca ici?
wa mbere mbeca ti njũru na mbeca ti ngoma. Ngoma nĩ mũneani na motive ya kũneana, tondũ mũndũ ũyũ ũrahũra mabishofu rĩ nowe ũrenda kũnengera mabishofu acio. Kũu gwĩtagwo kĩnyararo na kũmena andũ na kũira na kuona andũ matibatiĩ, yani ũkorwo na attitude ya ũngoma. Gũcokia kĩrĩa kĩratũmire macokie that attitude ya mũndũ ũcio kũira maguta ma andũ aya, which was right, nĩ marekire wega, na mũndũ wothe ũgũtineo mbeca acokie tu, tondũ tũtigĩtũragio nĩ mbeca cia mũndũ ũcio. Na nĩ wandũ ũcio kwĩna ũrĩa kũrakorwo gũgĩtuĩka kũhota gũgakorwo na maandamano. Hihi nĩ ta mwĩna kanitha rĩ, no mũkorwo mũgĩsapoti ũndũ ũcio? Maandamano kĩrĩa mũndũ aroraga nĩ rĩrĩ, maroka nĩkĩ? Marauga na icio nĩkĩ? Rightfully nĩguo kũrĩ. Ta rĩu ũngĩrora institutions ciothe rĩ nĩ irũgamĩte, mandagĩtarĩ marũgamĩte, university nĩ ĩrathiĩ kũrũgama, department ciothe cia thirikari nĩ ta ndũgamu. Ũguo thirikari nĩ ndũgamu. Nĩũranyita? So wagĩkorwo nĩ ũndũ wa gũtũma tũgwĩka maandamano nĩgetha thirikari ĩkwamũke rĩ, I'm for it. Niĩ hakwa nĩ ndĩra support. Kĩndũ gĩothe kĩngĩtũma akorwo gũtindĩkwo thirikari gũtindĩkwo nĩgetha ĩhingũke rĩ, na nĩ maandamano megũtũma ĩhingũke rĩ, ndĩnamo gatagatĩ. Wanyita? Wagĩkorwo nĩ kũingata Ruto nĩgetha thirikari ĩthiĩ na mbere rĩ, ndĩ wa hau gatagatĩ. As long as thirikari ĩkwamũke nĩgetha mami maboga arĩa angĩ mone gĩa kũrĩa na mone kawĩra, na nĩgetha twage gũikara in the situation ya twĩnayo ya confusion, tondũ twĩna situation ya confusion nene mũno na thirikari igatuĩka stagnated. Wagĩkorwo ĩratuĩka stagnated, wagĩkorwo Gachagua nĩ arainũkire rĩ, na nĩ tũrakiuga kuba makanga kuba ndereba rĩ, na kubĩti tũrarĩkia kũmenya ti ikanga rĩrarĩ rĩuru, nĩ ndereba ũrarĩ mũru. Wanyita? Rĩu tũtigĩthiĩ na ndereba nake tũgĩkĩra tũrũgamie ngari ĩyo ĩgĩke atĩa? Ndereba mbĩ ume tũcarie gatereba kangĩ, onokorwo nĩ ndereba wa Petans. Tũcarie ndereba wa ũngĩ ũngĩnyitĩrĩra, tondũ nĩ kũrĩ Kamagĩra. Twambe tũcarie Kamagĩra, Kamagĩra ũcio atwarithie ngari hau hangĩ, tondũ twarĩkia kũmenya ti ikanga rĩrarĩ rĩũru, nĩ ndereba. Rĩu tũgĩkĩingata ndereba tuone na ndereba tiwe yarĩ njũru nĩ ngari rĩ, ona ngari ndĩgĩthario twĩke atĩ tũhinge Kenya. O tũrĩa twaugire hingo ĩngĩ, Kenya is closed for innovation. Nginyagia rĩu tũtirĩ mũndũ, Kenya ndĩrĩ ĩrahingũrwo na ndĩrahingũrwo na ihenya. It is still closed for innovation. Nginyagia rĩu tũcoke twĩke application mweri-inĩ wa kerĩ tũkaheana form cia application mũndũ ũkwenda gũtuĩka mũthamaki wa Kenya. Ndĩna kĩũria gĩtagwo Judy George. Nĩ wagua ũhoro wa mũtongoria wa bũrũri the retired president ũyũ ũikarĩire gĩtĩ in the spiritual realm. Wauga aneane mũthĩgi nĩgetha ũthamaki ũrĩa wĩkũrũgamio. Kĩndũ kĩa mbere ambe arekanĩre. Nĩ ahĩtĩirio, nĩ arumirwo, nĩ ekirwo maũndũ marĩa mangĩ, onake nĩ ahĩtanĩirie. It is two way. Ambie arekererie mũgambo wa kũrekera andũ nĩgetha naguo bũrũri ũgĩe thayũ. The same thing. Na arĩa angĩ nao aggravated acio matuĩkĩte nĩ arakaru nĩwe, nao marekererie mũgambo mauge nĩ twakũrekera. Auge nĩ ndamũrekera, na bũrũri waguo wamũkĩrie uge nĩ twakũĩka atĩa, nĩ twakũrekera, nĩgetha bũrũri wanjie kĩndũ gĩtagwo healing. So my question was this. Haha ũrauga arekererie ũthamaki nĩgetha ũrũgame rĩ, wacoka watwĩra ũthamaki ũcio ũrũgame, wacoka ũthamaki ũyũ wĩkwo nĩ mũthiru. Ti ũthamaki ũyũ ũrũgame, kũgĩe na mũthamaki wa thayũ, kũgĩe na mũthamaki. Ũguo ndauga atĩrĩrĩ, Kenya nĩ closed for innovation. Nĩwanyita? Ũguo nyũmba ĩngĩhingwo for innovation, arĩa marakomborete nĩ kweherio meheragio, magathiĩ gũikara kũndũ kũngĩ, na ti necessarily atĩ nĩ magacoka nyũmba-inĩ ĩyo. Nĩwanyita? Mathiĩ rĩ, nĩ gũcoka gũkandĩkwo. Ta rĩu nyũmba ĩngĩ gũkũ taũni ũngĩona nyũmba nĩ itheragio, cigacoka cigakwo, kũrarĩ na tenants, no magĩcoka mageragwo atĩ nyũmba ĩno ĩraingĩrwo na goodwill. Rĩu hau tiho tũkĩrĩ ha goodwill. New terms nĩ igoka. By mweri wa kerĩ wa gatatũ ũguo rĩ, Kenya nĩ kũhingũrwo. Yahingũrwo rĩu nĩ gũgĩikio applications no ũrenda wĩra. Kũringana na anja ya kũhoteka no ũthiĩ gĩthurano hĩndĩ before. Gũtirĩ gĩthurano kĩrekwo tondũ gũtirĩ na ABC, na ndikuona gĩthurano gĩgĩkwo anytime soon.
nĩ ũhũthũ mũno andũ arĩa ũgakorwo kuo ti mũndũ ũgakorwo mũthure tondũ rĩu no igua nyũmba ĩrarĩ hinge rĩu no gwĩthũkia take ũngĩ anyitĩrĩre na gũtikĩenda gũkĩatĩka wa kũraihu harĩ speech ĩyo akorirwo akĩruta rĩ nĩtuonire tata akorirwo akĩrecognize Kidiki na ndakorirwo akĩmũtambũra kana akĩmũgweta mbere yake hihi no one ta hihi nake tata mũiyũkĩtio in terms of protocol which is the head of state, former head of state. Protocol, the protocol diaragia the president da address downwards. Protocol ya address down upwards. Tari ukikorwo MP MCA ni okuga ma MCA wezangu MP senators uthi wabatĩte ũguo. Rĩu harĩa position ya Uhuru ĩrĩ ya Kidiki is the head of state. The head of state address the current president agĩcoka akĩ-address ene igongona ĩgakinya hau ndangĩ-address deputy ndarĩ handũ arapia rĩu protocol-inĩ ya a former president. In any case ona korwo no niĩ ndingĩ-address Kidiki aca ona korwo no niĩ ona korwo nowe tondũ rĩu ndakĩrĩ gĩtĩ-inĩ ndakĩrĩ minister wa security nĩaricaire na kwapicwo gwake nĩ irigũ tondũ nginya IEBC ndiamũhĩtũkirie ũguo nĩ mũndũ wĩ hau ũhiana maĩ marĩ irũtũ-inĩ ũguo ndigwĩciria he mũndũ wĩna mũtwe mwega ũngĩmũ-address ta deputy president ndigwĩciria nĩ kũrĩ mũndũ wĩna mũtwe mwega mũndũ ũthomete watho na mũndũ ũndete bũrũri wake gũtirĩ mũndũ ũngĩhota ũngĩmũ-address as a deputy president. Still Gachagua is the deputy president. Kamwamaka ũria kĩũria kĩngĩ tukiuma ũhoro wa former president nĩ turonire ambassador wa America gũkũ bũrũri kĩricainĩ thutha Donald Trump aingĩra itĩ-inĩ ti hidden agenda macio nĩ a bit deeper in the spiritual understanding mutumia ũcio ndokĩte as agakĩrĩa an ambassador tarĩ angĩ ũrĩa mokaga okĩte on a spiritual mission na mũndũ ũkĩte on a spiritual mission rĩrĩa mission ĩrafĩrire no nginya angĩreherire tondũ ocio mararĩ na nĩo mapushire Gachagua nĩo mapushire thirikari maũndũ maya mothe ũronire ma senate ma bunge makorwo marĩ kuo nĩo mapushire na mapushaga in context ya atĩ Kamara nĩ ekuoya gĩtĩ nĩgetha nyamũ ĩrĩa ya one world order ĩrĩa yapushagwo nĩ Obama ĩkinyanĩre nake mũndũ gwĩtwo Trump ararĩ for rĩtwa rĩa Ngai na Bibilia yani ararĩ for the sanity of godliness so rĩrĩa naya nĩ group ya andũ ahoi a ngoma rĩu rĩrĩa maragire system ĩyo rĩ na nĩyo ĩrakĩrĩ na thirikari ĩno itũ rĩrĩa maragire kũrĩa rĩ which means nĩ kũgĩa na radical shift ya policies ya United States of America towards Kenya we no nginya angĩreherire tondũ ndokĩte nĩ ũndũ wa management ya ambassador ũrĩa normal as an ambassador arokĩte on a mission a spiritual mission which has failed hiyo nĩ ũrĩũka rĩu ngũhe kahora deep thĩiniĩ wone the concept ya spiritualism ĩrĩa ĩrendaga kũgĩa na kĩga kũrĩa na the Gen Z kũragwo kwa Gen Z kũrathwo kwa Gen Z gũtinangio magekĩrwo makũnia-inĩ maũndũ macio mothe they were spiritual gĩtiarĩ kaũndũ tu ga kawaida nĩ marĩ magongona arĩa ũraigua nĩ magĩte andũ aingĩ mũno nĩ magĩte nĩ magongona mekaga atĩ marutagwo na magongona macio nginya kũrĩa gwĩtagwo ndaragwa kana gwĩtagwo atĩ kũrĩa ciana ciahĩrĩire ndaraca indo icio ciothe nĩ well connected na ũthamaki ũcio ũrendaga kwĩhanda ningĩ maũndũ macio nĩ connected also na revival ya gospel ya kiugo kĩa Jesũ nĩtwakinya mũico njĩtagwo Apostle Ndũrarũingĩ wa kanitha wa The Synagogue gũkũ Nairobi
nyumba nĩ Coffee Plaza riganĩtie na stage ya Easy Coach harĩa railway station. Ngoragwo kuo kuma Jumaine, nĩ nyonaga andũ one on one Jumaine nginya Sunday, na Sunday tukoragwo na services citũ, na nĩ tũrĩ mĩbango mĩingĩ mũno tũkoragwo nayo ya gũteithia mũndũ wa kawaida kana mũndũ wothe nĩgetha tũcenjie mĩikarĩre, mĩtũrĩre na mĩtugo itũ. Thengiũ, rathimoi, tũcemania hĩndĩ ĩngĩ.